31-year-old from Nigeria. Benson Gisharu araikirio jani jorua ya kuma Mongolia Edinburgh na wigi wa pointi. Gisharu uria wegatire tiketi wa gushinishi mweri ucio rathirire ndarari na mayuma kong'ethanira na jorua eno na majaji maria mararugamagirira gushini iyo matirari na kahinda karito gutangatha muhotani. Muriyoge owa gudi wa kuma Kenya Peter Mugai niraikirio ja thutha wa kuhotwo na igwa points ni jorua ya thĩ yothe ira ni ya gusharirwo bũrũri wa Cuba Johannes Agilagos gushini ya quarter final. Mathako-inĩ mangĩ mwihoko wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya Brazil wa kuoya ngerenwa ya thahabu mathako-inĩ ũcio ni wongererekete thutha wa kuhota Denmark na ngoru nyakwa noti ngucanio ya muthia ya gikundi kia A kiroko kĩa mũthĩ. Ngoru cia Brazil cingĩririo ni Gabriel Jesus na Luan. Afrika ya mũhuro nayo nĩ ikirio ja wa ngucanio icio thutha wa kuma draw ya ngoru ĩmwe na Iraq. Timu ĩngĩ ngũthi ĩikĩtio ja wa ngucanio icio ni Argentina na nĩ thutha wa kuma draw ya ngoru ĩmwe na Honduras. Muthako-inĩ wa gymnastic Japan ni eroire thahabu ya arume. Kohe Uchimura niwe urahotire mugathi uyu wa thahabu na niwe wa mbere riu kuhota thahabu igiri kirumaniririo thutha wa kuhota muthako-inĩ uyu miaka 4 mithiru muciĩ-inĩ wa London. Thini wa ngucanio cia judo athaki a ũritũ wa kilo 90 Mashubeka o wa kuma Japan nĩ ũratoranirie. No muthaki ũrĩa macambiki maria maraikinyĩtie kwĩrorera ngucanio ĩno maronirie wendo mũno nĩ mũhoitoro wa kuma Congo Popole Misenga ũrĩa arahotire mugathi wa bronze muthako-inĩ ũcio wa judo. Misenga arahotire after Singh. Koma ya maraingira thiku ya mugwanja umuthi no maitho ma a Kenya makerekerio mahenyeni maria makambiriria muthenya wa rucio. Kuma iharo-ini ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji.